Kiuria giki nakio no kiumete kundu gwitagwo Gatundu North. Gatundu thiini wa Kiambu kirorwo atiriri. Ndahikitio ni muikamba kuma kundu gwitagwo Mwingi na makirehe indo gwitu ngigurwo Kiugikuyu na hau ni hega muno kwanja no maituri he indo atatwarite kwao no akiuga etererwo ambe atware mbere ya isia kwa irehetwo mucii. Riu mamire akiuga ni aratwarire ri makirehe mburi 13 ikamba makirehe mburi 13 gwitu magithinje mwena yathinjirwo hau nja egethie gutherukerio na hau nyunjuri haitu na hau thutha hanini mburi icio ciarehirwo ri tondu ciarehetwo iri 13 ri igigithinjwe mweri na niguo ni wega niguo mekaga etagwo ya kuhoshania uthoni kunyitithania mwena uyu na mwena uyu. Yarikia kurio twanina thiko 3 ici 12 ciatigarire cikiambiriria gukua imwe kwa imwe o nginya cigithira. Muthuri wakwa ciarikia guthira nake agikua we uyu urangorire ngionja maguru kuma muthenya ucio na nguaga ovyo maguru makwa maringana tondu maringanagira maruini. Angatigwo mburi imwe yakuire hana ciakuaga ikiringanaga maru ona ni nenguo noguo maguru maguthana nie nguaga o haria hothe ndakinyirira ona ko ni barangukiraga. Baba nake ri akirwara stroke na kihana tarita na turaga ariraga akiuga gambo no muthuri ucio ri ahikirie ndemuka wa keri ahikitie ndemuka wa keri thutha wa muka mukuru gukua na ndamurereire ciana o nginya cikeigana. Riu ri ndihota kuma haria ndi ngwikatia guka mandeithia hihi ni mahetia twekire kuhitukira undu uyu angora caria nguri nere ngoro mwekire mahetia manene muno maitu ni ahenanirie tondu riri gukwigire he kaundu atekite ri ni oigire ni kariku na nigetha acoko igati ni arekire ri nigetha murumirire mukimenya nigekirwo ni gwathinjirwo mburi ciarehirwo 13 imwe ni yagithinjwo kuma hau ciambiriria gukue mwe murume guo ni agikua we nawe ri wanyitana kiundu kiraguthana maru o maru maguthana ukagwa o maguthana ukagwa utegagwo ni maru mbere yo ndo atari uguo niki giki nie kwamba gugutuma mwicokere no ikigwa ndumaga hari uri mutumia uyu andi uri angugwika teko guo wagugwika wiho na ninguguteithia ndirenda wiuria atiriri woe ikinya ona korwo no gutumanwo mama uthie kwa mama guku kwanyu ri niki mami ekire mena baba ni bari mathinja mburi meri ni cire cioka muci uyu ikianagia igithugumaga ikimeaga nginya na mahungu ikianagia. Werwo iri urie ciari cigana tondu ndu mesiragia uthoni no guthinja ona icira kinya na mahungu ni itaragwo ndari na toithwe mweciragia ate mundu kuri andu ate andu makua kwi kundu mathiaga ku maikaranagia ona ithwe ni nyuo mutoi eni matura macanga gariera-ini na hindiria weka kaundu ke mahitia uriagwo
me Ngai ari gĩtĩ-inĩ, Jesu ari o gĩtĩ-inĩ, no ndangĩkũrĩria tondu wĩ mũtũrĩku. Tondu igana gũtĩa thoguo na nyũkwa. Ũguo tigai kũrĩa mĩciĩ, nyũmba itũ, nyũmba ya gĩkuũ na mũmbi. Na nĩ ndakaraga, rĩrĩa ngwaria nĩ ndakaraga, no ndigũcoka kũrakara. Ndaiguire mũkĩnjĩra rĩmwe ndarakara mũno, nĩ mũrarigwo nĩ mũraga kũnyita nĩkĩ ndĩroiga. Rĩu rĩ, warĩkia ũguo rĩ, nĩ mũkamenya hena ndigĩrĩri. Ũguo ndigĩrĩri ici rĩ, nĩcio cirarĩa baba. Githĩ ndwaigua nĩ agũthwo nĩ stroke, githĩ ndwaigua tũraga arĩraga, akayaga oigaga mbu. Nĩ ruo rũrĩa naruo. Kaĩ nyũmba itũ mũtarecokera? Kaĩ nĩkĩ ngũtũra ndĩmũinagĩra, ndĩmũhĩragĩra ta rwĩmbo, no mũtinyitaga kĩrĩa ndĩramwĩra. Ndigĩrĩri rĩ, nĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ, nĩ irehaga cioho. Rĩu nĩ kuohwo wohirwo, ũikarage hau mũciĩ, tondu waima magũrũ magũthana ũkagoa. Nĩ kĩoho. Nake baba akĩohwo kĩoho, atũrĩ arĩraga aikarĩte thĩ, akomete hau gathuma-inĩ. Kamũtaraigua thai andũ aitũ. Ũguo rĩ, na ndigĩrĩri icio na ngoiga rĩngĩ nĩ irehaga ndwari. Rĩu ũyũ wĩnayo nĩ ndwari ti mũrimũ. No kaĩ nĩ kahona ĩ. Muona harĩa mathĩna mokĩire rĩ, ta makano kũhona mũkahona. Amũkaigua wega mũno. Rĩu rĩ, o ndigĩrĩri ici nĩ njugaga rĩngĩ nĩ irehaga kĩndũ gĩtagwo mĩgambo. Mũgambo ũrĩa rĩ, nĩ ikarehe, nĩ igatũma mũmenye mũgambo ũcio nĩ ũrĩkũ. Haya, no wega, tondu ona ndigĩrĩri nĩ ikĩrehaga kĩrumi mũciĩ. Mũciĩ ũkorotagwo nĩ mwana mũciĩ ũrĩa nĩ kwang'ania, na ciaragio na meho, ona mwamonarĩ marĩire indo cia mwarĩ na matiatwarĩte. Gũgũtũra ũguo, ũgũtũra mwaragĩrĩrwo nginya rĩ, mwĩyaũrei, tiganai na maũndũ maingĩ, nake Ngai nĩ njũĩ nĩ gũtuĩka wa kũmũteithagia. Tondu ona ndigĩrĩri ciakĩrehe kĩrumi mũciĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, ndwari imwe nĩ ta irĩkũ? Nĩ ta ũgũrũki na gũkaya kũu rĩu. Icio ingĩ nĩ ta irĩkũ? Nĩ kũhũgũya. Ndũrĩ kũrĩo rĩ, ũreciria ũgũgatharũka. Wathiĩ kĩbarũa, ndũrĩ kĩndũ nginya ũrona. Wathire bũrũri wĩ kũnene, ona wathũkũma itingagĩra mũhuko. Nĩ tondu wa kiugo kũhũgũya. Kwĩna mũhũgũyo kwanyu. Ũcio ũngĩ nĩ gũthĩna, ũgathĩna ũgakĩria ritho gwakĩa. Nyũmba itũ nĩkĩ? Ngũtũra ndĩmwĩraga, ngũtũra ndĩmũhĩragĩra, ngũtũra ndĩmwaragĩria ta mũndũ ũrĩithĩirio mũgũnda gwake. No ndĩmwĩraga nĩgetha mũikare na wega wa Ngai. Na nĩgetha nginya ona arĩa mamũhoyagĩra makanitha-inĩ makahoya ũhoro wa ma. No ti mũndũ agathiĩ kanitha ũyũ, ndahoirwo mũrimũ ũyũ ndwathirire, ndahoirwo gũkũ ndina thĩna wakwa ndũnathira, gũkũ thĩna wakwa ndũnathira. Gũkoneka ta hunjia mahunjagia maheni. Gũkoneka ta mahoya mao matakinyagĩra Ngai. No thĩna nĩwe, onawe mũtungatĩri ũyũ ĩra andũ macoke mĩciĩ. Mera macoke na mĩciĩ we wacha. Rĩu rĩ, kwagaga gĩkindĩrio. Urega gĩkindĩrio nĩki? Wahika gũkũ, waima gũkũ. Wahika gũkũ, waima gũkũ. Omwari wahika kũu, waima kũu. Hahika kũu. Tarora, maũndũ macio mothe maraimana na kiugo mĩciĩ. Ũngĩ nĩ wonje na gĩthagathago. Ona nginya nĩ kwagĩa mũgũrũki mũciĩ. Inyuĩ mugage atĩ ate karĩko nĩ ũndũ wa stress. Stress nĩ ndũ. Kwanja nĩ nyendaga kũmenya kiugo kĩu. Stress nĩ ndũ na Gĩkũyũ. Tagĩriai, ona tũgĩthiaga gũthondekwo thibitarĩ, tũkamba tũkeyũria atĩrĩrĩ, mũciĩ gwitũ rĩ, gũikaire atĩa? Twamenya ũrĩa gũikaire, tũthiĩ thibitarĩ na tũhingie gwitũ, tũthiĩ thibitarĩ, maũndũ moke chonjo, tondu o mũndũ ena wĩra wake. Mũrigiti ena wĩra wake, mũciĩ kwanyu kwĩna wĩra wakuo, mũhunjia ũrĩa kũhunjagĩria ena wĩra wake. O mũndũ anyita itemi rĩake,
na uri onge itemi riake na onge itemi riake tweherie mathina thĩinĩ wa Kikuyu community kana thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ o tũrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ ciũĩ kwĩyetha na ciũĩ kwĩyehereria mathĩna ithuĩ nĩ twĩrigĩtwo mũno ĩtĩkĩrai tũcokerere Ngai ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ mũthuri Gĩthaiga wa Mũciri ũyũ haha ndũnjũrie rĩtwa rĩrĩ ndĩrorio atĩrĩrĩ reke twĩrĩgane nĩ rĩtwa rĩega we ũgĩciria rĩ ũkũnjĩra nĩ rĩega tondũ ona nĩ ũrĩ wera mũndũ reke twĩrĩgane kaingĩ reke twĩrĩgane nĩ wega gũtara rũrĩrĩ rwitũ ndemere atĩ gũtirĩ rĩtwa reke twĩrĩgane tondũ tarĩ ingĩkũria atĩrĩrĩ Gĩthaiga twĩrĩgaine oyo twĩrĩgaine oyo twĩrĩgaine o mwaka mũthiru twĩrĩgaine ndũkĩreke tũkĩrĩgane hau hatirathiĩ nona twĩrĩgaine rĩ o mwaka mũthiru reke twĩrĩgane ũguo nĩ kuga reke tũgĩikare kuonana rĩngĩ tũtikanonane ĩni tũtikanonane that is the word and that is the answer reke twĩrĩgane tũtikanonane ũguo nĩ ũkwĩra mũndũ rĩu reke ndĩkĩmũtige reke twĩrĩgane nĩ kuga reke itũranwo tũtikanonane ĩni tũtikanonane reke itũranwo tũtikanonane ngenaga mũno nĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ icio nĩcio ciugo imwe andũ aitũ mathũkĩtie nginya Gĩkũyũ na we tũkũyũ tũrathiĩ tũgĩthondekagwo gũkĩrĩkana atĩ anga nĩ kĩ-advance-agwo Gĩkũyũ gũtirĩ Gĩkũyũ gĩgũtũra Gĩkũyũ no ciugo iria cioka ng'eniri computer tũtirĩ tũngĩhota kũmĩta rĩu ithuĩ asa no ĩcarĩirio rĩtwa na no hinya no kĩrĩa twĩrĩgaine rĩ nĩ gĩa kuma ndemi na mathathi o gwatagoka gũkinya ũmũthĩ kĩu gĩtũraga o ũguo no to kĩgeithia mũndũ ũmũrie nĩ atĩa we ũkwendaga atĩa niĩ ndĩkĩũragia mũndũ anjũĩtie nĩ atĩa we ũkwendaga atĩa no anyita ũkaigua nginya mũndũ akũria we mwega njũĩ atĩ kana ndĩ mwega ũbatiĩ kũũrio atĩa wĩtagwo atĩa ũkwendaga njĩtagwo atĩa maũndũ mangĩ nĩ science ũroria atĩ wĩtagwo atĩa ũguo kana ũguo kana wĩtagwo atĩa ngwĩtage ũguo wagĩrĩirwo nĩ kũria mũndũ wĩtagwo mũndũ nũ we nĩwe wao kuma kũ kĩu nĩ Gĩkũyũ wĩtagwo rĩu wamũria marĩtwa maku wĩtagwo kuma kũ wĩ wao nona mbarĩ yao mũhĩrĩga wanyita nĩ ndakũgeithia nĩwageithĩka nĩ ndageithĩka ũrĩ mũhoro ũguo Gĩkũyũ nĩ ndakũgeithia nĩwageithĩka nĩ ndageithĩka ũkĩrĩ mũhoro wĩna thayũ kwanyu kwerwo atĩa mwaigua atĩa kwanyu kũrĩ kanua karĩkũ koru ĩno anyita no tikoria mũndũ we mwega aca ndakũgeithia nĩwageithĩka nĩ ndageithĩka mũno wayaha ndĩrenda kwamba gũkinyana haha nĩ ndĩracokanĩrio o rĩu haya geithania kũu wathiĩ icio ngeithi njega anyita ũguo kĩu nĩ ciugo imwe andũ marigĩtwo nĩ ũrĩa ciaragio
na nengeretie muno ni gwenda gucokeria andu aingi muno ngatho ha muthuri murata wakwa muno itangeriganirwo nwe muthuri wetagwo Sibo Kanyonga wa Mukono muthuri nyendete muno na muthuri ucio ni twari na kirathi nake hindi imwe na muthuri ungi mutigaire mwendwo neire na ireri muthuri wetagwo Guka Mrozo wa Kariangiro mama kwega kuraga kugutari ruo ndwari thina mirimu ona kana gikuo ni twathondekete kirathi gia kuruta andu kwaria ruthiomi rwao uria rwagiriire uguo igua ngiaria ruthiomi uria rwagiriire nendiruwi wega nendiruruire riu ri ndongikioria twarana ndukoria mundu athia we mwega waigua atia ndona wagire kuria mundu nindakugeithia no wageithika mwina thayo muri ya horo nindamugeithia na mwageithika geithika ya andu aitu nona no ti ate mwarekania reka itweregane oiga mutikanonane ni morano leure katoingire handu hangi he mwanake wiho wahikirie muiretu Mumbaruya kuma kundu gugwitwo Kipkelion no muiretu ucio ari Mumbaruya nake mwanake oni Mugikuyu riu atiriri athiri othoni arori atiriri twakinya othoni ri ngirwo thinje mwate na ngithinja ni ndamathinjeire na menyo ngehikia mundu uriri witikire kuhingia unduriri ucio oguo wethukie mbere ya kuika kwa nduriri icio ingi nduriri ni kuga ruriri ruu rungi uriri ucio ungi uriri wanyu ni wa Gikuyu na Mumbi uriri ucio ungi ni wao ruriri ruu mbere ya kuruhikia wambe wiurie ciuria ni ngatoria mathiko mao ni ngatoria ugurani wao ni ngatoria mutuire wa ciana ciakwa na ciao ni ngatoria magongona mao tondu Mugikuyu wa mbere etagwo tarekenya bendekia uningo ingiraho mwanake warikia guthinjithio mwati uyu riu aranjirire ena miaka 15 na ndari ona muka na ni ndiramwira arume mbembe akiririirie tondu ndekuona na ihenya ni arume mbembe akiririirie tondu ndari mukarona na ihenya nginya riria keo horithania na igongona riria ekithirio ria guthinjithio mwati commitment yati ni manyitana na matigatigana na nikionaga Mugikuyu ndetekagira gutinithio kiande kana gutinia kiande atarikitie oguo gutire mundu mwithe wagirwo ni gukora gitinia kiande mundu mwithe aca mwikuni oy kugera muno na nikio raigwa okai othenjai ino okai ngoima okai ona nginya riria ugakinyirirwo ni hindi atire uyu matua ni akoragwo atuite maiganu rigatiri undu ungi tinia kiande no una kiande wamunira kiande tondu one commitment yaku na kihiko giaku na mukaguo oguo ri kuri ona andu angi nao marikithagia ciana ciagararu ati kana karia gatuitwo riu muthuri wakwa ni akuire na kana ka murio wakwa karia gatuitwo muthuri wakwa kana ka mwari wakwa kau niko tugatinia kiande nako mugakinyita njira mothe ni togiokira gugitinia kiande na haha ndina muthuri wakwa na nikahika murwe karia gatuitwo murume kaiga kagatinithio kiande oye mutirutete ni mureka maundu uria gutagiriire nura muhekirira kiu tondu ni watinya tareke ngonia facts ma iria iho tunu watinithia kana no ina kiande na kana gakari
na kana gaka nako no gakagia mukari kuniga koinira muka kiande na nigagikuneire kiande ugikomiti nako ogwo ne kugo gikanyithia muma wa kihiko gitari giako. Ona mugeta ciana cio ni ugwati gati ugwati ni ugwati riu andu aitu matiramenya atiriri ti wega gwika maundu macio akorwo mukurume guo ni akuire oya nyita wetinerie we mwene keigereirwo metha-ini kiarikio guo nyameria ya kiande ni nengerwo aria marutite kiande murie nao iria nayo ni mucongo chori ni unengerwo mwena wa mundu muthuri ni unengerwo aria matinithetie ciande kiande ni kiario no tiga kunyuithia mwana muma woriri watinia nako kana kau kori wakoma nako ndaria uru auti ahonoku gwaga gukuria niki tondu kibati gutinirio ni uria kana gutineria uria utinerio ni uria kana utineria uria mwane humbira karengeti kamwe mugithithinanira gaka kahi gakari kai wakomete nako maitu we baba kairetu gakari ati tondu mukaguo ni akuire ri wakoya ri watinia nako kiande kana kuna kiande ri kai wakaokomaga nako inywe rorere rwa Gikuyu woi ni mugutaukwo ni maundu mundu atigagwo ari wiki ogwo atigwo ari wiki maundu makuekage uri wiki no riria muri ari mwekage muri inyueri eni tondu ki tondu mundu mukari ni wari ewo riri ni wauri ewa mondo ya muthuri ni oihori enda cieri akianda na ya rugongo oihorerwo ya rugongo hune wega hote guthie gutukunya ngamba eni na mutumia ni mundu wa bata andu aitu ni kuria matamenyaga gutiri mundu uthuire mutumia mundu gutiri mundu mugi ungethura mutumia yona heka undu njugaga na nije nguga kaundu kau mwambiriria kumena na niguo kuri mundu uyu urakwirutira nguo yake ri na ni yahithori tikiga giki kirwaru ri ati aruto thondeke ri tigiko kina kio ati ni uthambie ri hai andu aitu tikuria kina ru ati ari urendwo huhe ri acha no ni wikenie guteko na mundu ucio ni wa bata ucio gukenagia ri nawe ugatiniria kiande agiyo ngeraga mundu tondu riri andu aitu itikirai kumenya Ugikuyu witu ota uria utarie no uria gugaikara no gukoragwo ni tondu tugaga ta uria watarie kiambiriria uria gutarie riu no gugatuika uguo gugatura uguo tene na tene uguo Gikuyu gitiongagiriro maundu na yundu riu ngwiciria ne ngucoka ndaike wengi mbogo ya Gikuyu no irathie na mbere ya guka wa Inoro namba yakwa ni nguheaga wega na ngakwira wana warekia kumiona mbogo ya Gikuyu by guka wa Inoro usubscribe no like uhoro ucio ati ni mwega thie na mbere na gukuhe uhoro nawe uhingie maundu torendera kwira na ni uria agagirirwo maria makuritohera muno ri kam oka tuikare thi ngukuonia megwiko ngukuonia tukurutia haha tutware oguo githia ni haha na ni hongwirire twiria umete ku wiko na niki wathiko eni hau nega Ngai akorathime eketonane hindi wengi nake Ngai atuike mututeithia. Asante sana. Thank you.